Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kialia ukamo. Thank you so much. Metodoa ugo mumerete na wendo. Ndiye tukahurukie murata witu. Kamoja kwa na wewe. Ikata wangesa tu. Sai. Au bushe ni yake falo. Tane ka udona ume utuke tulikisiwa ai maliuke utoere. Nagala. Tudia bagi. Okay, tutte kina tuhoe. Igeda tugina bena rafari. Jehova Ngai maria me muoyo Ngai mwega na mutugi rucini rwega nitwagatha ritwa riaku. Wega ni tondu ni tugomanĩtie haha nigetha tuthie thabarĩ ya mũico ya kũhurũkia mweke ũyũ witũ Ngai. Baba nĩ twahoya tha cia thabarĩ nao araika arĩa mareraga na magaikaria makorwo hamwe na ithuĩ. Mũthenya ũmũthĩ twoiga guoko-inĩ gwaku tũgĩtia kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Horeria andũ no mahe thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Na no ũndũ wa Jesu Kristo rĩu twahoya ona twetĩkia. Thank you so much. Nĩ tondũ ũrĩa mahinda mahana. Tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ haha. Ondo program itũ raugĩte tũkuma thaa 2:30 na so far nĩ thaa 3:30. That means nĩ tũcereirwo ithaa igima. Na tondũ harĩa tũrathiĩ still no haraihu. Whatever tumũngĩnjĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene twage gũkorwo na maũndũ maingĩ haha. Tũkũheo all directions. Na ngwĩciragia nĩ tũkũnyihia stop offer. Tũtigũkorwo na stop offer hakuhĩ ona ĩmwe. Ĩrĩa ĩngĩkorwo hakuhĩ nĩ ya gataũni karĩa hakuhĩ na mũciĩ. Nĩgetha tũingĩranie twĩ hamwe. Tondũ harĩa andũ mateng'eraga hanini na harĩa andũ nao mathiaga kahora hanini. Na tondũ nĩ ngũiguĩte kũndũ kũrĩa nĩ kurĩte mũno. No wega njugĩre ũguo ro haha. Arĩa makiuma na hills. Ũrĩa mũkwenda gwĩka na information ĩyo Japoni. Bravo. Ana kushiriki na kitu cha directions ndagĩkorwo yuma my brother. Thank you. Ndĩrenda mũndũ mwenye Dave. brother na Jose okay na transport manager. Jose na gure transport manager. Wow, thank you. Thank you, our dad. Jose. Bishop Dr. JJ, God bless you. Bishop Tunde, Bishop Paul, aria othe me haha karibuni sana. Ndĩrenda gĩtĩo kĩnene tũtanathiĩ hau hangĩ. Tũtarĩrio na ihenya ũrĩa tũgũthiĩ. Na nĩ twarĩkanĩra stop offer citũ ciothe cikanjwo. Tũkorwo na ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũno. Na onayo tũngĩona ti necessary. Tũthiĩ tũingĩrĩte tuge tũgũcemania mũciĩ. Ndamo gaithia rucinĩ. Wauma haha tũkũgera njĩra ya Sagana. Twakinya Sagana to branch left. Twĩkĩrĩre hau taũni-inĩ twĩkĩrĩre left. Then twathiĩ ndagĩka ta 5 ũguo nĩtũgũkora junction ĩngĩ ya right. Rĩu ĩyo ĩgũtũtwara nginya mũkũrũ-inĩ taũni na hau nĩho tũgũcoka. Nyajita. Wauma haha. Nginya Sagana. Ũguo tũtikagera ya Mũrang'a. Aca. Wow. Getogere highway. Tũthiĩ all the way to Sagana. Twĩkĩrĩre hau left. Right. Twĩkĩrĩre hau left. Tũthiĩ ndagĩka cigana ũna nĩtũgũkora junction hau nene. Ĩrĩa yambatĩte Kabunda. Good. Ndanyita. Koguo harĩa tũrĩcemania ithuothe arĩa maranegena tũtingĩiguithania harĩa tũrĩcemania ithuothe tũrĩcemania harĩa mũkũrũ-inĩ thibitarĩ-inĩ nĩgetha tũingĩre hamwe
Ni sawa? Wow. Andũ arĩa matarĩ na ngari, hena andũ still nao mena ngari, maũndũ macio matikaga. No nĩ tũgĩaga karĩko kega atĩ ũrĩa wĩ nayo no ahe ũrĩa ũtarĩ gĩtĩ, nake ũrĩa waheo gĩtĩ no amenye nĩgetha ekinye kũu harĩ kĩndũ ĩhũthagĩra kũu mũngĩiguithania ũteithĩrĩrie mũndũ ũcio gũkinyia ngari yake mũkũrũ-inĩ nake agũteithĩrĩrie gũkinya mũko mũteithanĩtie. Nĩ sawa? No nĩ kũiguĩte twĩna ngari still ciĩ gũkũ cia andũ maraheanĩte ngari ciao. Kĩka nĩ kũiguĩte ya koguo cio maraheanĩte ngari ciao nĩgetha cithiĩ, angĩkorwo ndũihũrĩtie ngari ĩyo ndagũthaithana gĩtĩo wĩtĩkĩre kũhe mũndũ ũmwe witũ lift nĩgetha akinye. Nĩ ngwĩhoya mũrata wakwa wĩtagwo Samiro ũke mwena ũyũ. Thank you so much our senior. Na inya acio angĩ moke mwena ũyũ. Oni ithuĩ tũgũkorwo tũkĩina nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩega rĩa filming. Rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ nĩtwatarĩrio ũrĩa tũgũthiĩ, no nĩ nguonaga nĩ wega tũtanoima haha tũheo kĩrathimo nĩ our dad. Tutanambĩrĩria filming tũheo kĩrathimo nĩ our dad Bishop Dr. JJ nĩwe ũgũtũhoera, atũhoera Samiro ũguo na inia ciangĩ tũkũina oro kahora. Mũndũ ũtarĩ na ngari ya kuona ũyũ nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũkinya, na ũrĩa wĩna ngari ĩtarĩ na andũ still no wone ũyũ wĩtagwo Kamau. Thank you. Karibu sana dad. Rekei tũhoe. Wĩ mwega Ngai na nĩwagĩrĩire twakũhe kũmũnogoci tondũ kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku no rĩgocagwo. Ngoro citũ nĩ ikwenda gũkorwo nawe, maroho maitũ nĩmekwenda thayũ waku, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ, thayũ ũrĩa ũtoĩkaine kũrĩa umaga o tiga hitho-inĩ ciaku we wĩ igũrũ mũno. Ndakũhoya tũkĩanjia wĩra ũyũ nĩgetha tũũrĩkie tondũ nĩwe wathanire wĩra ũyũ ũrutagwo rĩrĩa werire Musa atĩ rĩrĩa marĩ rũgendo-inĩ rĩrĩa ũmwe wao akoma makaumbũragia tĩĩri makamũthika kuo. Na tondũ nĩwonete arĩ wega woe ndũgũ ĩno itũ na ithuĩ tũkwenda kũũmĩrĩrio nĩwe tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩgetha tũrĩkie gũcokia mwĩrĩ ũyũ kũrĩa waũrutire, nawe wĩtĩkĩre kũhonia ngoro cia ciana cia mũthuri ũyũ o ũndũ ũmwe na arata arĩa marĩ hakuhĩ ona hanene, ona andũ a bamĩrĩ ya nyũmba yake arĩa marĩ hakuhĩ ona haraihu, ona cakaithia othe arĩa marĩ ndundu haha ona arĩa tũrĩkora mũciĩ. Tũhoya thayũ ũrĩkie hamwe na ithuĩ, na tondũ ibuku rĩa Nahumu 1:9 nĩ riugaga ũru ndũgoke rĩa kerĩ. Tũkũhoya ũru ũyũ makorete ũthiĩ ũkũmarũmĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩeha gĩa gũtigwo nĩ baba wao, mũrũ wa nyina, mwendwa wao, aniko yao, brother, atĩ hatirĩ na ũmwe wao kũrwara mĩrimũ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrio nĩ kĩeha, atĩ gũtirĩ na ũmwe wao kũnyitwo nĩ pressure kana arware nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Twĩtĩkĩrie ũru ũyũ tu ũtũigane ũmũthĩ, naguo wega waku ũrũmĩrĩre ũtũhumbĩre o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia ũhoro ũyũ. Tũgĩthiĩ gitĩra thabarĩ citũ hatikagĩe ũru gũtũrũmĩrĩra, nĩ amu twĩ mudi-inĩ ya gĩkuũ na gũkuĩrwo. Roho ũcio nĩ tũkũũkania gũikara hakuhĩ na mũndũ ona ũmwe witũ kana kũmũrũmĩrĩra, nĩgetha hatikagĩe mũndũ ũngĩ ũkũgurara kana one ũru mũthenya wa ũmũthĩ. Twatiga ithuothe kĩondo-inĩ gĩaku tũrĩithio na tũmenyererwo nĩ we ũtũũraga muoyo tene na tene. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Thank you so much. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie filming na tũkwambĩrĩria na njĩra ĩno, gwĩciragia na gĩtĩo kĩnene family nĩyo tũkũrigia nayo, tũkũrigia na family, na rĩciria tũkũingĩra ũũ haha nĩ tũgũthondeka gacĩra ũguo. Tigaya andĩki a mohoro arĩa makwenda kuona Mwiri na me mwena ũyũ no ndĩmũhoya mũcoke mwena ũyũ, twambĩrĩrie ũũ na ũhoro ũcio nĩgũkorwo wĩ mwega.
gitio kinene to ni twarikia riu tukwihoya riu tuhingirwo aria marakua mwiri tuwoe tware haria ngari-ini nigetha twambiririe thabari itu ya guthii kuria Mukurwe-ini arikania tugucemania haria Mukurwe-ini haria thibitari-ini wa Mukurwe-ini. Asante. Aria maroya mwiri riu no tuoe nayo ngari gwiciria ni ya haha mwiri riu ngari iri haha no tuteithio ona ni andu aria makuhiriirie haha gutirĩ mũndũ ũtangĩkua airia Thank you so much. Tutire na undu ungi riu na gitio kinene tondu wa mahinda tuthie ngari-ini citu riu tume tuthie nginya Mukurwe-ini.